Aya, my sister, wĩ mwega? Wega biũ. Ĩĩ, kau nĩko kaheanaga ũhoro. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa na nĩndakũnyita ũgeni na njĩra nene. Ĩĩ, twĩna rũgano na madam wĩ haha na aretha ũhoro, aretha mwana na nĩ njũĩ Ngai no egwĩka wega. He maũndũ mahanĩkaga kana mũndũ ageka nĩ tondũ wa rĩngĩ gũkorwo wĩ mũnini ndũrĩ na ũmenyo na gũtirĩ mũndũ atahĩtagia. Rekei nyambe ndĩmwĩre kaũndũ kamwe, gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia, mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Na ta rĩu we wahota kuona mahĩtia ma mũndũ ma mũndũ ũyũ na we maku we ndwambĩte kũmarora. Gũtirĩ mũndũ atahĩtagia. Koguo rĩ, reke tũthikĩrĩrie rũgano rwake. My sister, wĩtagwo ũ? Twa Jennifer Wanjikũ. Jennifer Wanjikũ. Kuma kũ? Kuma gwitũ mũciĩ nĩ Kĩrĩnyaga. Ĩĩ, handũ hetagwo atĩa? Hetagwo Barico. Barico. Na nĩkuo gwĩtagwo Baricho. Nĩ tiguo? Ĩĩ, rĩu rĩ, gwathire atĩa? Kana tũretha ũ? Niĩ rĩ, Tũretha mwana wĩtagwo atĩa? Okay, reke Ndiamu. tũtirĩ na rĩtwa rĩa mwana. No mwana nĩ waku. Ta atĩ gwathire atĩa? Niĩ kũrĩa nyumĩte ndĩretwo na thĩna. Ona gũthoma ndithomete. My mum onake ona thaa ici akoretwo na thĩna. Aya, ngĩoha nda. Na thĩna nĩ umagwo, ndũkamake. Amen. Ngĩoha nda na hĩndĩ ĩyo nake my mum nĩ ohete, ngĩrwo nake ena nda. Aya, harĩa tũikaraga no gacingũ gwitũ gĩcagi. Arabu hĩndĩ ĩyo ndakoretwo nyandĩkĩtwo maid. Mũirĩtu arĩ mũrata wakwa akĩnjĩra korwo ndũrĩ na ũhoti wa kũrera mwana rĩ, he my sister atagĩaga mwana, no thiĩ kuo kwao ngĩre mwana kuo, ndĩmũhe mwana ikare nake. Noguo ndekire kũndũ gwĩtagwo Makutano, Ikamba-inĩ. Na rĩu wĩna hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2005. Na hĩndĩ ĩyo warĩ na mĩaka igana? 14. Oh, pole. Mĩaka 14. Rĩu nĩ wagĩa, nĩ woha nda. No mũkuohithia wa nda? No mwanake. Hĩndĩ ĩyo mũikaraga kũ? Gĩtengera. Gĩtengera. Ĩĩ. Ĩĩ, Mũgĩkũyũ kana? Nĩ Mũmathai. Mũmathai. Ĩĩ, Mũmathai rĩu mũndũ wa mĩaka 14 ũcio monaga tarĩ mũndũ rĩu wĩna mĩaka 30. Ĩĩ, rĩu koguo in their culture ũguo rĩu. No Rĩu rĩu rĩ, no ngwĩciria no no ngwĩciria rĩu nĩ marathiĩ rĩu andũ makĩaragĩrio ĩhĩtũkwo nĩ mahinda rĩu. Hau nĩ maũndũ mahĩtũkĩtwo nĩ mahinda. Rĩu Mũmathai mũgĩkĩoyana Rĩu rĩ, mwana ĩĩ, ndĩna ihu no ngĩona woha nĩ nda. aranjia nginya kũhũra. Mũmathai. Ĩĩ. Na nĩ akũhikĩtie? Nĩ hĩndĩ endaga kũhikia. Ndĩ o mũirĩtu bado ndarĩ kũu ndandĩkĩtwo. Rĩu ngĩona ũyũ tondũ nĩ anjia nginya kũhũra thaa ici na ndirĩ ndĩrathiĩ gwake rĩ, ndathiĩ gwake. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mũirĩtu ũcio mũrata wakwa anjĩrire sister yake ndagĩaga mwana tũthiĩ kuo, ngĩe mwana ndĩmũhe arere, no ndenda kũmwona nĩ ndĩthiaga kũmwona. No rĩrĩa ndagĩire mwana ndauma na kũu rĩ, ndacoka Gĩtengera rĩ, kũhũra thimũ rĩ, gũikaikaranga ta mĩeri ũguo kadhaa ta ĩtano, kũhũrĩra ũcio thimũ rĩ, anjĩrire atĩ sister yake nĩ athamire na ndoĩ kũrĩa athamĩire. Rĩu akĩanjia gũthiũrũrũkia. Ngĩteanĩria ũhoro. Rĩu gwaikara biũ rĩ, nĩrĩo njĩrĩga gũthiĩ kanitha. Ũndũ ũcio ndũrĩte naguo ngoro-inĩ, ona mũthuri wakwa ndirĩ ndamwĩra. Pastor akĩnjĩra, akĩhoera, akĩnjĩra nĩ arona kĩrĩro kĩa mwana. Ngĩamba ngĩrigwo nĩ kĩrĩro kĩrĩkũ. Akĩnjĩra thiĩ ndĩcirie kana wĩ mwana ndĩ ndatiga na thutha, no nĩ arona kĩrĩro kĩa mwana, ndĩcirie ũndũ ũcio mũno. Nĩrĩo ndoire ikinya ngĩra mũthuri wakwa, rĩu nĩkĩo agĩũka gũkũ. Mũthuri rĩu? E harĩa Nĩiga nja. we nĩwe rĩu wakwĩrire rĩu mwĩke atĩ? Ĩĩ, after kwĩrwo ndiamwĩrĩte tuoyana, tũikarĩte mũno itarĩ ndamũhe rũgano rũu. No rĩrĩa pastor anjĩrire nĩ arona kĩrĩro kĩa mwana, ndĩcirie kana he mwana ndanatiga na thutha, hau nĩho ndoire ikinya ngĩmwĩra. Ndamwĩra agĩũka rĩu gũkũ. All right. Na Ngai nĩ njũĩ nĩ akũmũteithia tondũ rĩu rĩ ũndũ ũcio rĩ warĩ kana kanini na no maũndũ makoraga mũndũ. Rĩu he mũndũ angĩũka kuga rĩngĩ mũndũ ũrakwĩra ũrĩa ambĩrĩrie kuga atĩrĩrĩ atĩ ya mwana nĩkĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtahĩtagia na ekaga ũguo we woria ũguo rĩ nake Ngai amĩkaga sure nawe nĩ ũrĩgĩa ona kĩũndũ gĩgatũma onawe woneke wĩ mũndũ stupid hanini. Onawe rĩu nĩguo onawe wone ti hinya waku. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩenda we ũratũthikĩrĩria na ũratwĩrorera, tiga kũjudge mũndũ ũyũ. Rĩu rĩ, kana rĩ, mũtumia ũyũ watigĩire etagwo atĩa? Etagwo Wambua. Wambua. No sister ũcio akĩanjĩrire tũthiĩ ndigĩre sister ake mwana etagwo Karo, ũcio tũikaraga nake Gĩtengera. Ĩĩ. Na ndagĩaga mwana. Sister yake rĩu nĩ watagĩaga mwana. Ĩĩ. Kana wagatigire o mũthenya oro ũcio kana waikarire? Ndaikarire thikũ nini ta igĩrĩ ithatũ, akĩbĩa rĩu ngiuma kuo. Kana atigwo nako rĩ, rĩu nĩ mwatigĩte mwagatua rĩtwa? Kana kwĩrirwo gatige ũguo rĩu agete ũrĩa ekwenda? Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, na nĩ njũĩ angĩkorwo Ngai we mwenyewe, ũthiaga kanitha kũ? Kwa JJ ona nĩ nguonete ngĩgeria kwa ũrĩa ingĩkuona mũthuri wakwa akĩnjĩra njĩra njega. Ĩĩ, nĩ kũ kũu No tũkire. wahoyagĩrwo mũtungatĩri akiuga wĩna kĩrĩro kĩa mwana? O kũu kanitha. Kũu kwa JJ. Oh. Rĩu rĩ, na nĩ njũĩ no mũkĩhoete. Na mũtungatĩri JJ no mũrata wakwa. Matiũĩ ona akĩgeithĩka. ndiamerĩte ona thiri ĩyo matiũĩ. Ngai nĩ aragia na nĩ ahũthagĩra ndungata ciake. Rĩu rĩ, ũgwĩka ũguo ĩ, tũkũnyitanĩra hamwe. Warĩrie Wambua. Na thikĩrĩria, listen. Ũthikĩrĩrie. Ũkwarĩria Wambua na warĩrie Karo na ũkũrora kamera ĩno. Wetĩkĩre ũrĩa ndĩrakwĩra. Sawa. Ũmwarĩrie ũmere atĩrĩrĩ, nĩ wamatigĩire mwana. Na mũtigĩire nĩ thĩna. Na kwaga ũmenyo tondũ warĩ kairĩtu kanini ga 14 years. Ĩĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, no wende kuona mwana waku. Na mwana waku angĩkorwo nĩ arakũigua, we nĩwe nyina. Na wĩyũmĩrĩrie. Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Amen. Githĩ tiguo? Na Ngai nĩ ekũhonia kĩronda kĩu tondũ nĩ mwĩhokeku. Rora kamera ĩno. Umwere, we introduce umwere, mimi naitwa Jennifer Wanjiku na tulikuwa na nyinyi kule Kitengela. Wewe Karo ukanipeleka kwa uguo. Sawa. Rora kamera ĩno. Njĩtagwo Na rĩu Jennifer. na rĩu ndenda ũrarie na wĩtĩkio atĩ Ngai nĩ egũtũma mũgambo ũyũ wĩke atĩa? Ũiguĩke. Ũkinye. Na kuma 205 rĩ, nginya thaa ici rĩ, ngwĩciria nĩ mĩaka igana na mũthoni na ihenya, gathoni na ihenya. 205 nginya 2015 ĩyo nĩ mĩaka 10 rĩu. Mwana ũcio ena kĩndũ mĩaka 17 hau. 17 hau ũguo. Na kĩrĩa gĩ gĩaku no ĩgagũcokerera. Amen. Arĩria mũgambo hau TV. Nĩ niĩ njĩtagwo Jennifer Wanjikũ. Ngwenda ũmarĩrie na Gĩthweri. Naitwa Jennifer Wanjikũ. Tũikaraga na Karo, we Karo Gĩtengera, gĩkorwo no ũnjigue. Koguo Karo nĩ aiguaga Gĩkũyũ? Nĩ aragia rĩmwe. Okay. Karo tulikuwa tunakaa na we Kitengera. Mahali tu unaweza kuwa. Ukaniambia tupatie sister yako mtoto anaitwa Wambua hapo Makutano. Mahali mnaweza kuwa, naomba tu naweza taka kuona mtoto wangu. No nyende warie na mwana waku karĩ kairĩtu. Ĩĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, warĩ o mũnini nĩ harĩa ũtarĩ na ũmenyo. Ĩĩ. Arĩria kana gaku. Kairĩtu gakwa harĩa ũrĩ. Mwarĩrie na karĩria na Gĩthweri tondũ nĩ- Mahali unaweza kuwa, nilikuwa mdogo, sikuwa najua mambo. Mahali unaweza kuwa, naweza taka kukuona. All right. Oya guoko gwaku na igũrũ kwa ũrĩo. Rĩu rĩ, tondũ Ngai e haha rĩ, we nĩwe ũkũmwĩra. Ona ũguo tũraria nawe. Ĩĩ, ũmwĩre niĩ Ngai ndĩ haha. Ĩĩ. Niĩ Wanjikũ. Ĩĩ. Mwĩre atĩrĩrĩ, kũrĩa mwana waku arĩ rĩ, Ĩĩ. ko ũtangĩndera, mwĩre na wĩtĩkio. Mungu nakuomba mahali mtoto wangu anaweza kuwa, nitimizie Mungu, siku ifike nimuone. Amen. No mwĩre atĩrĩrĩ, angĩkorwo he ihĩtia wekire rĩ, akuohere. Najua nilikosea, nisamehe Mungu. Na areke one mwana waku. Na uache nione mtoto wangu. Amen. Aya, rĩu rĩ, ningĩhoya ũndũ ũyũ ndũkarehe gĩthagathago thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku. Na Ngai amũmenyerere. Amen. Na mwĩke wega. Ĩĩ, rĩu rĩ, twana wagĩire tũigana rĩu tũngĩ? Eh? Wĩna tũigana rĩu? Twĩrĩ. Twĩrĩ. Tũu tũigana atĩa? Kamwe kena mĩaka 12, kau kangĩ kena 9 years. Twakanda ĩyo? Ĩĩ. Ĩĩ. Alright, rĩu rĩ, ndĩrenda ume na wĩtĩkie Ngai atĩ nĩ ekũringa kĩama. Amen. Ithuĩ ti ithuĩ tũringaga kĩama. Ĩĩ, nĩ Nĩ Ngai. Ngai. Haya, rĩu ũgũcoka mwena ũrĩa hena ũngari, nĩ agũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Sawa. Alright, ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Jennifer Wanjikũ kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Pariso. Mũikaraga kũ? Gĩthũrai gĩa 44 kana 45? Alright, thank you. Na kũu aimĩte kũrĩa Gĩthũrai, no kwao mũciĩ nĩ kũrĩa Barico. Maũndũ monagwo nĩ andũ. Wona andũ magĩthiĩ na magũrũ ũguo, please don't judge them. Aya, na ndĩrenda tu o gũkũririkania mũthenya wa ũmũthĩ kwĩna nduthi mũthemba wa TVS. TVS ĩno rĩ, nĩ ya kĩndũ 130,000, na no mĩone gwa kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ kwa how low na ciringi, angĩkorwo wĩna nĩ ũkũhota kũingĩra na ciringi 20. Ingĩra thĩinĩ wa how low kũhĩtũkĩra Mpesa paybill number 777892, account name wandĩke rĩtwa bike, ũcoke wĩkĩre bid yaku. Na ũngĩkĩra gatagatĩ ga 500 na 35, hau nĩho nduthi ĩronekera. Ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 20. Rĩu we wĩikare ũguo, nduthi ĩno no ĩgũteithie wĩra waku kĩũmbe, no ũmĩneane handũ ĩkũrehagĩre kĩndũ, no ũmĩendie uge we ũkwenda mbia 130,000, na ĩna shopping voucher ya, 20, ya 10,000. How low can you go? Ngũririkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ maũndũ no tũthiĩte na mbere na gũtindĩka oro wega, na message cianyu nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũciona. Alright, asanti sana. Mũndũ ũgwĩtwo Wambũrũ, message yaku nĩ ndamĩona. Mũndũ ũgwĩtwo Gĩtiha, asanti sana. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Pastor Mũrĩithi wa The Ark Church, ndakuona. Aya, kũrĩa Umoja 3, Alex Jamii Pishori Rice, nĩ ndakuona, asanti sana. Ũroiga we mwĩharĩirie mũno kũne andũ mũcere. Reverend Njoroge Gwandaru, People's Church Kagio, ndakuona. Aya, na ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ na ngũririkanie rũcinĩ rwa ũmũthĩ twĩna kĩmanjĩka, no kĩmanjĩka kĩrĩa twĩnakĩo, itana kwarĩria ũhoro wĩgiĩ kĩmanjĩka kĩu, ngwenda ũrĩa ũgwĩka, ndĩrenda kwamba gũkũririkania ũrĩa cihana ing'otore ici. Ing'otore ici ihana atĩrĩrĩ, hena ciringi 300,000 kũrĩ andũ mũgwanja, na nĩ harĩ mekũheo bonus ya 50,000 andũ atatũ. Nĩ harĩ wa mũico ũrĩhiũka na 500,000 Kenya shillings, ũcio nĩwe tũrĩrĩkia nake. Ndĩrenda gũgũtũma harĩa ha lipa na Mpesa 400 522 400 522, account name wandĩke ndĩmwa K, ũcoke harĩa ha amount wĩkĩre 100. Maũndũ maya no makũrehere kĩũndũ gĩa gũgũcenjeria mũtũrĩre, na twathoma maandĩko twaigua atĩ andũ arĩa makũnyararaga we wĩ mũnyarare, atĩ nĩ magakũinamĩrĩra hĩndĩ ĩmwe. Ta maka wĩna mbeca, Ngai mbeca, mbeca nĩ kĩndũ gĩa bata, tondũ nginya ndũhũthagio oro ũguo. Ona kaingĩ nĩ ũheagwo rĩngĩ ihinda ũhoithie, ningĩ ũkwarĩtie point, ningĩ ũkaheo rĩngĩ, ningĩ wario point ũngĩ. Rĩu mũndũ ũtarĩ kĩndũ ona mambaga mambagĩrĩria gũkorora mũno suspiciously, ndũgakorwo we atĩ ũkũruta point ya gũkonia andũ. Ũiguaga moiga atĩ akugaga atĩa, mwemenyerera ng'ania, nĩ tondũ marona we ũhana o gũkonia andũ na nĩ thĩna wĩnaguo, no hĩndĩ ĩrĩa wĩna indo nĩ ũhekaga gĩtĩo. Alright, rĩu ndĩrenda we wĩke rĩ, ndũkĩgĩe indo kũhĩtũkĩra PB number 400 522 400 522, account name andĩka K nene, coke ha amount wĩkĩre 100. No ũĩ ahita okorwo nĩ weũ ũkorwo wĩna ing'otore na nĩ twathiĩ. No mbere ĩyo ngũririkanie farm hold thaa ici nĩ marathiĩ na mbathi, hĩndĩ ĩyo nĩ kũruruma iraruruma. Ĩĩ no makuoe Ruiru kana Thika. Ndĩrenda we waranĩrie na Farmhold thaa ici. Mena mburoti cia 50 by 100 igana rĩa rĩa 50 harĩa hetagwo Sifa Gardens Matu, na kwĩna open day na nĩ kĩhenjo wĩkuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ta hũra thimũ ĩno 0704 000 333, 0704 000 333. Hau hakĩrĩ hega. Rĩu rĩ, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũyũ na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ndũkehere, nĩ tondũ he andũ matũrĩte methete andũ ao kwa ihinda inene. Andũ acio nĩ ngwenda mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ Ngai nĩ aringĩte kĩama na nĩ ekũringa kĩama, we ndũkehere mũtambo-inĩ. No in the meantime, twarie na mũirĩtu wĩ haha, nake Ngai no amũrĩmũringĩra kĩama kĩa magegania. Wĩ mwega? Ndĩ mwega. Ũhoro waku? Mwega biũ. Wĩtagwo ũ? Nancy Wanja Thuo. Wanja, ngwenda ũkuhĩrĩrie maikoroboni ĩyo rĩu, tondũ rĩu good, no ũmĩkuhĩrĩrie rĩu rĩ. Nancy Wanja Thuo. Alright, karamu gaka nĩ ka nĩ ga kamleci. Nancy Wanja Thuo. Thuo, kuma kũ? Gĩthĩga, kũndũ gwĩtagwo Gathaithi. Gathaithi. Kũrĩa kwarĩ kwaya ya Gathaithi no ĩtũire? Ĩĩ, no ĩtũire. Alright. Ĩmwe yatongoragio nĩ mũndũ gwĩtwo Ishmael Ng'ang'a. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ũrokire nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Ah, niĩ njũkĩte tondũ ndĩrenda gũcaria mami witũ. Mamu wanyu wĩtagwo atĩa? Gladys Wambui Thuo. Gladys Wambui Thuo. Thuo, kuma kũ? O Gĩthĩga kũu Gathaithi, kũndũ gwĩtagwo Gĩthaitĩ. Gwathire atĩa? Mamu wanyu moranirwo nake rĩ? Ah, ngĩrwo nĩ cũcũ rĩ, orire Cũcũ ũrĩa mũciarĩte? Ĩĩ. Ndarĩ mũhiku. 1990? 1988. 1988. Ah. Ndarĩ mũhiku, no nĩ agĩte sister yakwa na niĩ. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ atigire, na nĩ athire na kana getagwo Samuel Thuo, karĩ na mĩeri 6. Rĩu kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana rĩngĩ na ndarĩ acoka. Kuma hĩndĩ ĩyo ndarĩ onekana rĩngĩ. Tũnetha mũtumia ũgwĩtwo Gladys Wambui Thuo, ũrĩa warĩ na kana getagwo Nancy Wanja Thuo, na nĩ aciarĩte kangĩ getagwo Mary Nyambura Thuo, nĩwe mũkũrũ. Mary Nyambura nĩko ka mbere. Wanja agĩcoka, ũgĩcoka ũkĩgĩa Samuel Thuo. Kuma hĩndĩ ĩyo ndũrĩ wonekana rĩngĩ, nĩ woimagarire. Thuo arĩ wa mĩeri 6. Nĩ wathire na ngwĩciria wathire karĩma ngagũa karĩa keragwo. No mũirĩtu waku e haha, ona Wambui oigire atĩa? Wambui nĩ ũroka? No, oh, sorry, mũndũ gwĩtwo etagwo atĩa? Your sister? Ĩĩ, nĩoĩ. Your sister tũramwĩta? Mary Nyambura. Nyambura nĩoĩ nĩ ũroka. Aya, rĩu ndĩrenda tu gũgũtũma we ũratũthikĩrĩria, angĩkorwo nĩ ũĩ Gladys Wambui Thuo, na nĩ athire na kana getagwo Samuel Thuo, karĩma ngagũa tũtiũĩ nĩkũ, no kwĩrwo andũ no kuga andũ moigaga. Angĩkorwo nĩ ũratũigua, atwarĩrie, na angĩkorwo we Gladys nĩ ũratũigua na Thuo nĩ ũratũigua, twĩna your sister. Nĩguo. Rĩu rĩ, mũtũrĩte mũreretwo nĩ cũcũ wanyu? Ĩĩ, no tũrerete Cũcũ kuma eho? nyinyi. Eho. Ĩĩ. Rĩu ahana atĩa? Nĩ mwega. 76 years. Nĩ ahotaga kumagara? Nĩ aumagaraga, no nĩ aturagwo nĩ magũrũ mũno, rĩu ndathiaga handũ hanene. Ĩĩ. Alright. Aya, ndĩrenda mũndũ ũgwĩtwo Nancy Wanja arĩrie mamu wao Wambui na arĩrie brother yake Thuo kuma 88. Thuo ũcio nĩ mũthuri. Nĩguo. Na tũtiĩ kũrĩa magĩthire. Aca. No Ngai nĩoĩ. Tamaka Ngai nĩoĩ. Nĩguo. He is all knowing. Rĩu rĩ, ndĩrenda warĩrie mamu wanyu ũrorete kamera ĩno, na warĩrie Thuo. You introduce yourself, ũmwĩre we mami Gladys Wambui tũciarire twĩ we Nyambura niĩ na ũgĩciara Thuo, nĩ woimagarire. Tũtirĩ na ũru Nĩwe tũretha. Thuo angĩkorwo nĩ ũratũigua ũguo. Haya. Gladys Wambui Thuo, o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ithuĩ ciana ciaku Mary Nyambura na Nancy Wanja arĩa watigire mũciĩ, na kana karĩa wathire nako Samuel Thuo, nĩtũrakũhoya twĩnyihĩtie o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ kana mũrĩ, nĩtũrahoya ũngĩtuĩka wa gũcoka na mũciĩ. Tũgwethete mĩaka mĩingĩ, no nĩ njũĩ Ngai e mbere ya maũndũ mothe. Nĩtũragũthaitha na tũgakũũria ũngĩkorwo he ũndũ wa kũrakariri, ũtuohere na nĩgetha ũtuĩke wa gũka na tuonane, ngoro citũ igĩe na thayũ. Mũmwĩre nĩ mũmwendete mũno mũno na mũtirĩ mami ũngĩ mũkona. Nĩtũkwendete mũno. Na gũtirĩ mami ũngĩ mũkona. Na gũtirĩ ũngĩ tũkona tiga we. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanja. Nona Wanja maithori macio maroima? Nĩ ũrĩa gũgathiĩ? He hĩndĩ ũkarĩra ma gĩkeno. Amen. Ma gĩkeno maitĩke haha. Ũrĩa wonaga arĩa angĩ magĩita maithori haha ma gĩkeno. Nĩ nduonaga? Rĩu rĩ, ũiguaga atĩa rĩrĩa ũrona ciana iria ingĩ igĩte na mamu wao? Mĩkũrĩre-inĩ nĩyo hakoragwo he haritũ, tondũ ona tũngĩathire gũcera kwa matata nĩ ũraigua maretana dad na mum, nawe ndũrĩ watumũka kiugo kĩu. No nĩ njũĩ. Koguo nĩ haritũ. Nĩ haritũ. Tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩkũhe wendo ta ũrĩa mamu wanyu angĩkũhe, no matter how the situation. Biũ, I know. Ona kaba kĩonje no akorwo e hau. Koguo ũramwenda o ũrĩa ahana, okay. O ũrĩa ahana tondũ ona harĩa ndĩ thaa ici nĩ mũciĩ no hetwo mĩeri 4 ngorwo ngĩthama. Mũciĩ? Yes. Wa gũkombora? Mũciĩ kũrĩa mami aimĩte. Waheo mĩeri 4? Hetwo mĩeri 4. No. Nĩ sister ya mami. Ngorwo ngĩthama. Mũgũnda-inĩ wake? Wao, wa mami. Mũgũnda-inĩ wa cũcũ. Koguo ti tata wanyu ũgũrĩte? Aca. No nĩ twambire tũkĩingatwo nyũmba, niĩ na sister yakwa. Tũkĩheo kanyũmba karĩ ka maitũ. Na rĩu cũcũ rĩ, katangĩkĩrũgama ithenya-inĩ rĩu ĩ, tondũ na inyuĩ mũkĩrĩ o ciana ta cia ta iciarĩtwo, ona tata wanyu onake to gũkĩgũra akĩgũrĩte. Rĩu nginya hau hetwo mĩeri 4 ngorwo ngĩthama, atĩ nĩ tũgiragia. Mũgiragia kĩ? Tũgiragia mamu wao aikare wega na arĩe wega. Nĩwe ũrutaga wĩra we? Ndĩrarĩ na wĩra no kuma corona nĩ wathi, ndarĩ na nduka na grocery. No kuma corona yoka nĩ wathirire. Koguo ũngĩenda wĩra? No njende mũno. No, Wĩra, angĩkorwo he mũndũ ũngĩonera mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩra, ndenda no nyende ũmũhe wĩra ethũkũmĩre. Ndenda ũrore haha, arĩrie mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo wĩna wĩra, mwĩre we ũthomete nginya kũ? College. College ũgathoma kĩ? Travel and tourism. Arĩria andũ aya. Andũ aya nĩ aingĩ mũno na nĩ andũ metha. Mere mũndũ no wĩra, githĩ to ũrute wĩra? Ithe ũngĩona supermarket kana factory-inĩ kana kũ guothe. Nĩguo. Ndũkĩmere. Mere mũndũ ũngĩringwo nĩ tha akũhe wĩra tondũ ũhetwo mĩeri 4. Ndahoya mũthikĩrĩria o wothe, mũndũ wothe wĩna ũhoti kana mũndũ wa wendi mwega. Mũndũ wa wendi mwega. Ndĩracaria wĩra, ndĩna twana twĩrĩ na nĩgetha hote gũtũthũkũmĩra. Ona sister yakwa to kũrĩa arĩandĩkĩtwo wĩra wa nyũmba, tũngĩona wĩra ithuerĩ no tũhote gũikarania. Tondũ ona ciana ciake cigwa ciana cia ndigwa. Ũguo nĩndĩrahoya mũndũ wa wendi mwega, o wĩra o wothe niĩ na sister yakwa tũhote kwĩikaria. Nĩũĩ nĩ kũrĩ Ngai? Na nĩ twathoma maandĩko twaigua atĩrĩrĩ, atĩ we ũnyararĩtwo rĩ, na ndigũkĩũĩ, we ũnyararĩtwo rĩ, nĩguo thĩinĩ wa Isaia 49 verse 7 ĩroiga atĩrĩrĩ, ngũthomere. Ti wega ngũthomere, na nĩwe ĩrarĩria no ũrĩa ũngĩ. Na nĩ Jehova ũroiga, Jehova mũkũri wa Isiraeli, we ũrĩ mũtheru wa Isiraeli, ekwaria ekwarĩria ũrĩa mũnyarare. Wĩ mũnyarare we? Ĩĩ. Hmm? Ĩĩ. Ekwarĩria we mũnyarare na ũgathũrwo nĩ ndũrĩrĩ kana andũ anyu kana arĩa mũikaranagia nao. Akera ũrĩa ndungata ya athani atĩrĩ, athamaki nĩ marĩkuona magakũinamĩrĩra, o na ciana ciao nĩ igakũinamĩrĩra. Amen. Oya guoko gwaku na igũrũ. Ĩra ĩra Ngai, ndirikana ũhe wĩra. Mwĩre na ciugo ciaku, uga, ĩra Ngai. Mũthamaki wa athamaki, we ũnjarahũrire rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Mwĩre, ah, mwĩre ndirikana. Ndahoya ũndirikane niĩ na ciana ciakwa na niĩ na sister yakwa na ciana ciake. Ũtũrathime na ũtũrathime na wĩra. Na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Amen. No rĩu cũcũ mangĩgĩtĩkĩra mũikare kũu rĩ, githĩ to ũhote gwĩthũkũmĩra mũno? Rĩu twatigĩra Ngai wĩra ũcio, akũrehere mamu wanyu, your brother, na akũhe wĩra. Githĩ tiguo? Nĩguo. Ĩĩ. Na Ngai nĩwe ũgwĩka wega. Nĩguo. Ĩĩ. Ngai nĩ agũtũma. Na angĩkorwo wĩna wĩra nyandĩkĩra, angĩkorwo no wende gũteithia mũirĩtu ũyũ nyandĩkĩra. All right. Wah, rĩu rĩ, mũgũthiĩ na mheshimiwa aya, agũtware na hau. Okay. Na riboti yothe reke ĩgere moko-inĩ maitũ. Nĩ tiguo? Nĩguo. All right. Rĩu ke nĩ ũgũkĩonio. Asante. Gũkũ nĩ kwa njanjo. Na niĩ njugaga atĩrĩrĩ, gũtirĩ mũndũ ũgathikwo na kĩndũ gĩgwĩtwo na twambe tuge ũhoro ũyũ, inyuĩ nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũgaya watho nĩ nĩ kairĩtu gegwĩtwo wanja watho nĩ ugĩte nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũgaya cũcũ wanyu. Rĩu koguo yes, nĩ harĩ watho ta ũcio. Ĩĩ, in fact nĩ mwagĩrĩirwo nĩ kũgaya, na ũguo nĩguo watho ũroiga. Na no nyende mwaranĩrie at least mũtige kwamba kũingatwo. Ĩĩ. Na mangĩkĩrema gũkĩigua thayũ rĩu nĩ gũgĩkoragwo no tũgĩcarie wakiri, tondũ no ũkĩagĩrĩirwo nĩ kũgaya kũu, ndũkĩagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ gũkĩingatwo ta mũnyama. Ta ngui mũgũgĩthiĩ kũ? Aya, sawa. Na niĩ njugaga atĩrĩ, ta maka gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ gwake yake ngima kĩa 100 by 100 kana 50 by 100. No karima oro kanini, na gũtirĩ mũndũ ũgathiĩ na mĩgũnda. Rĩu rĩ, no nyende andũ magĩe na wendo. Na mamenye tĩri nĩ wa tũhũ. Indo cia thĩ nĩ cia Tĩri ũyũ nĩ wa Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, Kamaru oigire atĩ thĩ ĩno ndĩrĩ mwene. Thĩ ĩno ndĩrĩ mwene. He andũ makinyaga ũguo, mũndũ agaikara ũguo ageting'ũria akoiga we nĩwe. Ĩĩ, niĩ no nyende andũ maranĩrie gĩcunjĩ kĩu kĩa mũgũnda, o mũndũ aikare o harĩa o gacunguru moro kanini. Ngai nĩ acokaga akarathima ciana ta ici, si ndio chano? Nĩ akamarathima. Alright, gũkũ nĩguo kameme gayũ ka mũingĩ na tabarĩra ya njanjo. Na njokererio rĩngĩ, gũtirĩ mũndũ ũgathikwo kĩainĩ kĩa 100 by 100 kana 50 by 100. Aca, ona ndĩronire na with all due respect, ndĩronire mũtongoria, former president, arathikirwo o karima kaigana o metha-inĩ ĩno, nĩ tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Na mũthuri ũcio arĩ mũthuri mwĩnyihia, ona ndendire maũndũ maingĩ. Na ũcio nĩwe warĩ mũtongoria wa bũrũri ihinda rĩho. No ũguo nĩguo kũrathire. Na niĩ ndirĩ ndionire hatirĩ indo ciĩkĩrirwo hau. Koguo ithuothe twagĩrĩirwo nĩ kwĩnyihia na andũ mendane. Na ta rĩu ũcio ũraingata rĩ, o araingatana rĩ, oĩ nake kana nĩ agakorwo kuo. Na muoyo nĩ wa Ngai. Ũgũingata mũndũ ũyũ ũgũikara nginya rĩ? Hmm? Alright. Andũ arĩa maingĩra haha nĩ andũ tũtegũtinda tũkĩmahe ihinda rĩa kwaria, ngwenda o moneke mbica, na angĩkorwo mwĩna andũ anyu morĩte nĩ mena marĩtwa. Ĩĩ, nĩ maragweta ũyũ rĩ, he marĩa aragweta. No no atarĩrie nake. Ũrĩa tũgwĩka rĩ, maikare tũkwenda marũgame oro ũguo no ngari ke microphone ĩno. Ĩĩ, reke marũgame nĩguo meke atĩ Rũgama. Ũguo nĩ kwa njanjo. Ĩĩ. Ũkaha. Ĩĩ, gũcoka o thutha. Ũkarĩrĩ. Ĩĩ, rĩu twaima haha tũcoke tũthiĩ kũrĩa kĩanda kũheana kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi mũthemba wa TVS. We nawe njũke ngũnengere ing'otore oro rĩu tondũ nĩ tũracineana. Ndenda wĩbange oro rĩu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 400 522 400 522, account name wandĩke K nene harĩa ha amount wĩkĩre 100. Ngwĩrire kwĩna ciringi 330,000, no he andũ atatũ mekuongererwo bonus ya 50,000, na ũmwe wa mũico arĩthiĩ na ciringi 500,000. Alright, aya, paybill number nĩ 400 522. Ĩĩ, nĩ tũgũkũhe. Aya, thank you. Etagwo atĩa? Wĩtagwo ũ? Wĩ mwega? Njĩtagwo Wangũi. Wĩtagwo Wangũi? Njĩtagwo Wangũi. Kwanyu nĩkũ? Gwitũ nĩ Mũkũrwe-inĩ. Kwanyu nĩ Mũkũrwe-inĩ? Ĩĩ, gwitũ nĩ Mũkũrwe-inĩ. Okay. Tũtauga wĩtagwo Wangũi waũ? Igathenya mũno, ndiũĩ nĩkĩ. Nĩ gaka nĩ gakwaria. Ngũra irio ndĩ cai na mũgate. Alright, icio nĩ ũragũrĩrwo. Wĩtagwo Mũirĩtu Wangũi waũ? ũcio. Tute wĩra. Aya, nĩ ũguo nũngari. He rĩtwa rĩngĩ arauga. Etagwo nũnga, etagwo Wangũi. Wangũi wa taririkana. Ndeithie na ciringi 10. Aya. Rehe 10. Mbica nĩ njega, mũndũ ũgwĩtwo. Tauga wĩtagwo Wangũi waũ? Nĩ ndiũĩ nĩ ndũ ici. Rĩu gaka gatirĩ na thĩna no kwaria. Ndiũĩ nĩ ndũ ĩyo. Kiuge. Heri na mbakũri. Alright. Mũhesh, thank you. Ũreka atĩa? Nĩ atĩa ũreka? Nĩ ndũ icio njikaga ũiru wa mũndũ nĩ ndũ mũndũ. Nĩ ũguo. Tute wĩra. Andũ acio, andũ acio nĩ njũĩ, tiga rĩu na ndeto, na tondũ ũthiũ wake nĩ ũroneka, angĩkorwo he mũndũ wanyu ũrĩte na Mũkũrwe-inĩ. Mũkũrwe-inĩ, twĩ gũkũ nake gwa Kameme kayũ ka mũingĩ e moko-inĩ maitũ. Haya, he mũndũ ũngĩ nake haha ũrũgamĩte, ũyũ nĩoĩ kwĩyaria? Ũyũ ndoĩ kwĩyaria, no ingĩmũria rĩtwa rĩake rĩ, agwetaga Macaria, no niĩ ndĩmwĩtĩte Peter Macaria. Alright. Angĩkorwo mwĩna mũndũ wanyu nake ũrĩte either ĩtaga Macaria kana ngwĩciria mbica icio nĩ ironeka thĩinĩ wa TV, Kameme TV, na nĩ andũ makoretwo o we mahinyĩrĩrĩkĩte. Nitoke Alright. hapa niende. Aya, ngwĩciria nĩ mamona, na andũ a Mũkũrwe-inĩ ngwĩciria nĩ muona, mũnyandĩkĩre, ingĩra thĩinĩ wa Facebook Manyarĩ Original, ũnyandĩkĩre message oro rĩu, hena thimũ ĩ hau. Haya, na hena mũndũ ũngĩ wĩ haha Macaria. Macaria no ndũĩkaine nĩ waku? Ndimũĩ Aya nĩ aya wakwa. marutĩte kũ? Maronekire kũ? Ũyũ ndamuonire, ũyũ ena mĩaka 3.5 gwakwa. Ndamuonire handũ rũĩ-inĩ ahanĩte tarĩ gũteo Haya, atetwo ũyũ ũngĩ hau. nake? Ũyũ ũngĩ nake arorũraga kũu kĩhiũ mwĩrĩ kũu Kenyatta famu. Alright. Ngĩmuoya, rĩu ena mĩeri 5 gwakwa. Narĩ mũndũ ona andũ arĩa marerorera kũu Kenyatta famu rĩ, no makũhe ũtheri makwĩre ũrĩa ahanaga. Nĩ ũrutĩte wĩra? Nĩ ndutĩte Na rĩu wĩra. werĩ nĩ ngũririkana twarĩ onawe haha na ũkĩrehe mwanake wĩho Wetagwo Blessing. Na rĩu rĩ, na nĩ he andũ twaririe nao a kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Urithi. Nĩ makwarĩirie? Aca. Matiakwarĩirie? Chairman wa Urithi, nĩ harĩ riboti tũtarĩkirie ya mũtumia Sasa ũyũ. na ciringi 10. Aya, rĩu tũgwĩka rĩ, gũtananyitana rĩ, Njenga nĩ ũkũhingũra na Kũrĩ nĩngwaria cai na mũgate ndĩ nĩhũtiĩ. Nĩngwaria na mũndũ ũgwĩtwo chairman wa Urithi, he nĩ akwĩrĩire gacunguruma ka mũgũnda handũ ũngĩaka. Rĩu ngwĩciria chairman, haha twĩna thirĩ na Ngai nĩ egũtũteithia. Mũtumia ũyũ eho na ndarĩ atiga wĩra wa ũtungata ũrĩa atungataga. Ngai akũrathime. Amen. Mũthuri arĩ oho? Arĩ o kuo. Haya, rĩu tondũ kũringana na ũrĩa kũhana nĩguo gũtikanyitane rĩ, nengera na maikoroboni rĩu tume gũtananyitana, tondũ ona ta kũngĩnyitana. Ngai akũrathime. Amen. Maũndũ maku nĩ mekũrorwo nĩ Ngai. Amen. Alright. Aya, kiumei rĩu. Mhesh, umai rĩu. Rĩu ndĩrenda ũnengera maikoroboni ĩno nĩguo tũthiĩ kũrĩa nja tũkahe ũkuma nao, tũthiĩ harĩa nja twambe tũheane nduthi, njoke njoke nĩ kũngĩanyitana. Ĩĩ. Alright. No no nĩ kwarekania. Eh, ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa nja tũheane kĩndũ gĩgwĩtwo nduthi mũthemba wa TVS na nĩwe ĩrĩa njoke njoke eh, nĩngũka kũheana ing'otore na tũmenye nĩ atĩa. Hĩ, angĩkorwo andũ a kũrĩa Karatina nĩ muona he mwana wanyu ena thĩna wa meciria, haya hena ũyũ ũngĩ nake, angĩkorwo nĩ andũ anyu please nyandĩkĩrai kũhĩtũkĩra Manyarĩ original fan page, hena namba ĩ hau, nyandĩkĩra ndathiĩ nja.